Mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maabitha a ũkinyanĩria wa watho wa thirikari ya Nairobi na atongoria a Endia mĩarĩro gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩkuo Gavana Johnson Sakaja arutĩte mwerekera mwerũ wa gũcokia mũtaratara gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. We have said Moi Avenue. In fact, from Tomboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we will have no hawking there. No street business there. We will find another place. In fact, maybe they should be given the priority on the back lanes. Because we have a plan for that road. We have received billions from investors, from the French development agency in Likuwa, Paris. Tunafanya BRT. We are going to expand that road to be walkable. Because I am not just taking care of you, I'm also taking care of the Kenyans who are walking. Those who own shops are also taxpayers. So everybody must get their piece. We can't favor one group over another. No na kuri uguo Gavana Sakaja ni augite kuri onjoria ya mĩarĩro mekuheo mweke mendagie kuuma thaa ikumi cia hwaĩinĩ no nginya matĩe watho no endia ya mĩarĩro matironeka kũiganĩra na ũhoro ũyũ. For the next 90 days we'll allow you to start at 4. If we see you going against what we've agreed on the roads, on the sizes, on people coming up here, tutarudisha ikuwe 6. Tuyamwe. Sawa? So mwakubalie, but hawa wasaidie kuenforce. Hizo areas pale watu wana complain, sijui watu wameingia namna gani, tuwapatie tu 4. Toniga tuhura marufuku ithuothe ri, tuguthie ko ithuĩ tutikiganĩra nduka-inĩ to tina uwezo ũcio. So ũndũ ũngĩingĩra kuga mathaa macio iga tuheo nĩ arahĩte kuga tuheo mathaa macio ma thaa ikumi. Mũndũ wothe arĩhingaga wĩra wake arutagĩra wĩra agoka agatuĩka nake nĩ hũka ta ithuĩ. Ndaigua ũru mũno kũigua atĩ Sakaja nĩ aratũruta gũkũ na uga rũciũ tũtikanaingĩre wĩra. Mamenya haha ũguo nĩguo tũrutaga mũtutu wa o mũthenya. Gavana Sakaja erĩte maabitha a kaunti makinyanĩria watho ũyũ hatarĩ na mũthutũkanio akiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. We want our people to trade. That is why nimesema Saturday na Sunday no parking fees. Wacha watu wakuje Nairobi tuwafungulie mahali wafunguke hata Kenyatta Avenue areas fulani wauze, but in a dignified way. Tuwapange. And in this meeting I will want Akumali to tell us pallet, inaitwa pallet ama pellet. Hiyo kitu ya kutandaza ni size gani, inakaa aje na inawekwa wapi. Wengine wamejenga mpaka mawe. Ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kũnyihia mũhatĩkano gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka barabara cia na thutha kũrĩa onjoria aya mangĩrutĩra biacara ciao, no onjoria aya makĩregana na ikinya rĩrĩ nĩ rĩamũkĩrĩtio na njĩra nene nĩ ene matuka. Na macio mathaa tũiga tũheo tũtikũmenda ithuĩ. Nĩ tũratũhe mathaa ma kuma rũthuri eo mathaa kuma rũcinĩ no Tomboya thaa ikumi. Barabara ici cia na thutha Endia ya mĩarĩro megũthondekerwo maraga indo ciao ũgũkorwo ũrĩ wĩra wa o mũndũ gũtigĩrĩra harĩa arenderia nĩ hatheru. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.